Ino nĩyo mbica ĩrĩa yatinda hakuhĩ na University ya KeMU mwena wa Meru. Mirurumo ya rithathi na ndogo ya gũita maithori ĩgĩtaha rĩera nditimũrano-inĩ ĩrĩa yatinda gatagatĩ ka arutwo a thukuru wa University wa KeMU na maabithaa a borithi na ĩrĩa ĩrũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Meru. Mũrũrũngano ũyũ wa arutwo ũkĩte thutha wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũmwe wa arutwo ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo hakuhĩ na thukuru ũcio. Recently, within a month, around 3 of our students have been attacked by motorbike users. We have also had one of the comrades who has died yesterday. So we are here because we have had a lot of insecurity. We are calling the government to come and help us. Arutwo acio makwerekeire ofici-inĩ ya governor makĩenda gwĩkĩrĩrwo matawa barabara-inĩ cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ciao cia toro, makiuga atĩ maratharĩkĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuma gũthoma. Around our campus there are no street lights. So where students live, they live in some dark places around the campus. So when they come from the library at night, they are walking to their residences, they get attacked. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.